Ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thĩka ũmũthĩ tũrakĩaria ciĩgiĩ ũhũri wa biacara mwaka ũyũ wa 2024 nĩ gũthira ũragĩthira na haha ndĩna endia a mũkawa wĩtagwo Happy J no nyende twaranĩrie nao wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre mwaka ũyũ ũngiuga ũrahanaga atĩa thĩinĩ wa biacara ĩno ya wendia wa mũkawa. Ha marĩtwa njĩtagwo Irene Njeri, mwene Happy J Kitchen gũkũ Thĩka. Biacara ĩrarĩ nditũ mũno mwaka ũcio, mũno mũno makĩria. Hakinyire handũ mbeca cikĩũra, customer makĩaga gũka gũkaga kũrĩa irio. Rĩngĩ ũgakora okorwo wĩna customer rĩ, ararĩa once. Na hihi ũkĩmoria marauga mararĩa rita rĩmwe nĩkĩ? Rĩngĩ nĩ ũkunderu wa mbeca, nĩ mbeca matarĩ kana nĩ irio ciagĩire goro? Maraiga nĩ mbia gũtarĩ, maraiga nĩ mbeca gũtarĩ, rĩu mũndũ aga choose kũrĩa meal ĩmwe. Hihi tũgĩthiĩ na mbere mwaka ũyũ ũngĩ inyuĩ mũrerĩgĩrĩra kĩ? Na tũtanamba gũthiĩ hau, mwaka ũyũ nĩ ũmitĩte target ciaku? Ũratanyĩte gwĩka atĩa mwaka ũyũ thĩinĩ wa hoteli ĩno? Niĩ hatirĩ ũndũ mitĩte tiga o gũ survive na biacara, nĩ gũkorwo nĩ mwaka wakorwo wĩ mũritũ mũno, ũgakorwo ndũrĩ rĩngĩ na profit nyingĩ ũrona, nĩ ũndũ wa ũguo customer makoretwo mategũka kũrĩa. Mwaka ũyũ ũngĩ twĩrĩgĩrĩre kĩ? Rĩu mwaka ũyũ ũngĩ ngwĩrĩgĩrĩra maũndũ nĩ megũkĩagĩra ĩ. Eh, narĩ mũndũ agĩkorwo akĩhota kũ meet targets ciake. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno Irene, no ũkĩingĩre hau ũrore customer ũrĩa makĩhana. No nyende kwaranĩria na kairĩtu ke haha ũnjĩre we nĩ nyonaga ũgĩtwarĩra irio kũrĩ andũ rĩngĩ maobici-inĩ kũndũ gũtiganĩte, ĩkoretwo ĩhana atĩa mwaka ũyũ? Mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mũritũ biũ tondũ ũrona gũtirarĩ na flow of customer, andũ aingĩ marateta gũtirĩ na mbeca, ũgakora nginya customer ũramenyerete kũmwendagĩria o mũthenya, rĩmwe ũrathiĩ agakwĩra ti kwega, ũkaigua ngoro yaku yaritũha takĩ. Na wĩ ta mwendia wa irio ũguo ũraiguaga atĩa rĩrĩa rĩngĩ customer akwĩra ũmũthĩ ndirenda kũrĩa? Ndĩiguaga nditũhĩirwo mũno, no haha nĩho ndĩrakĩona kamũcahara, arabu ndakĩrega kũmenderia ĩ, mũcahara ũgũkiuma kũ? Koguo mwaka ũyũ nĩ wakorwo wĩ mũritũ biũ, nĩ waritũha ũru biũ biũ biũ. Hihi nayo thirikari ũngĩmĩra atĩa tũgĩthiĩ na mbere mwaka ũyũ ũngĩ mũngĩenda mwĩkĩrwo atĩa nĩgetha rĩngĩ wĩra wanyu ũhũthahũthe? Ndĩratanya kĩndũ ta magoti nĩ makũgũithagũithio. Nona tokorwo maũndũ nĩ makwagĩra, tuge ta indo cia supermarket ũguo makĩtũgũithagũithĩrie. Nĩ ngatho mũno Muthoni etagwo Mso nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na ũguo nĩguo gũkĩhana na ũcio nĩguo uge wa ahũri a biacara taũni-inĩ ya Thĩka. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.